Mwago wa kiũteti nĩ ũthiĩte na mbere kũgĩa ciama icigo-inĩ itiganĩte rĩrĩa atongoria ciama ngũrani me ihenya-inĩ rĩa kũhũrĩra ciama iria mararũgama nacio ndebe. Kaunti-inĩ ya Nyeri kĩharo-inĩ kĩa Dedan Kimathi, atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamrek Kamau nĩkuo mekwambĩte hama kũrĩa matangathĩte ũgwati gĩcigo gĩkĩ kĩngĩkaga kwĩyumĩria gũcukĩra Uhuru mĩtĩ. Ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici tũrĩ ateng'erie rekei andũ arĩa marathurirwo Jubilee na arĩa marũgamĩte independent itua rĩu rĩkorwo nĩ rĩtua rĩanyu inyuĩ mũmenye no mũgũthura. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩreĩta Uhuru Ruto Express nĩgĩũkĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga ndũkoretwo na muoroto no ũkoretwo ũkĩhũthĩra muoroto wa thirikari ya Jubilee. Nĩ makindĩrĩte Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri na mũrunawe wa maĩ Eugene Wamalwa makiuga mena kĩhoto gĩa gũtetera thirikari. Kaunti-inĩ ya Nairobi gĩkundi kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩiyũkia ũhotani wa Jubilee thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani matongoretio nĩ Mike Sonko ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa ũgavana nĩ marũrũnganire kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Umoja kũrĩa makorirwo makĩhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri akiuga itanya rĩao nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na atasimamisha ile wizi na tunaposimama sasa hii PCA Karen iko na title deed yake. Sonko mauma hamwe na ũrĩa ũrahũrana na gĩturwa kĩa ũrũgamĩrĩri wa atumia Rachel Shebesh, Johnson Sakaja na mũmbunge wa mwena ũcio George Theuri arĩa nao magĩire kĩene itemi rĩa arĩa marahotirwo gũkorwo magĩcoka ndebe-inĩ rĩngĩ. I mean, Kidero is so scared. He doesn't know what to do. In his wildest imagination, Kidero did not expect Senator Sonko to be the governor candidate for Jubilee. Something in his mind kept telling him it will not be him, so he was not prepared. Itemi inene rĩa atongoria aya nĩ gũtigĩrĩra nĩ mamathĩra mũtongoria wa bũrũri kura cia gũkamũcokia rĩa kerĩ ũthamaki-inĩ.